Mutongoria wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Jane Njeri agiritio kuingira kiharo-ini gia thukuru wa Kamigwa uria uri rungu rwa thirikari ya kaunti ino, na Jane negireire thirikari ino ni kiria augite ni kuhahithio na ukorwo akigirio kuruta wira wake. No nake mutongoria wa aria aingi thiini wa kaunti ino niwe Muriithi Kibinga akiuria Jane kurutira muingi wira na kwaga ukorwo agiikia rumena gatagati gake na atongoria aya angi a kaunti ino. Muno atenginyo muthi bursaries aciari ma Kirinyaga maikarite riũa-inĩ na ciana cia Kirinyaga makihia ni riũa. Ona kwina tent ndirarihiire no mararega kuhingura polytechnic, na ni njũĩ arĩa makinyire kiroko ni moĩ ti propaganda ndiraheana tiguo. Kwina makinyire kiroko mwakora kuhingĩtwo tiguo, nĩ ũndũ maraugire ngavana wa igũrũ araugire gutikahingũrwo, no ndiramwĩra maũndũ no kahora na Ngai egĩtĩ-inĩ. Na nĩ njũĩ aciari ciana citũ cirahingũra thukuru next week. Ndĩrĩa ndĩraĩ thibitarĩ nĩ ndĩrecirĩtie ona njambe njoe wiki 2 kana 3, no ndaririkana ciana iria heaga bursaries nĩ ciana itarĩ na aciari, nĩ ciana ciĩna mawathe. Ndiramenya ndĩngĩaga gũka kũmũhe bursary ũmũthĩ, ciana imwe citikahota gũcoka thukuru. Nĩ ndĩ ya gũthurwo nĩ njũĩ aingĩ anyu mũtiananyona nĩ ũndũ baba wakwa agĩire accident hau nja ya mũciĩ na akĩambata, koguo na ndĩneka siasa nĩ Ngai wanjĩkĩire siasa yakwa. Koguo njĩraga andũ arĩa marenda kũhũra mbara kwĩna ũrĩa ũndwagĩrĩra na nĩ egũkorana namo, na aciari mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na mahoya, nĩ ũndũ tiga wa mahoya ma aciari ma Kirinyaga ndingĩrĩa ho ũmũthĩ. Ni ndirera gaceri wenyitie no menye kwĩ Ngai matu-inĩ, na andũ a Kirinyaga nĩ makwendete, na andũ a Kirinyaga nĩ marakuboere, na andũ a Kirinyaga matiragũtiganĩria. Nataka niambie Gavana Anne Waiguru umebakisha miaka 4. Hapa Kirinyaga sio kwako peke yako. Hapa Kirinyaga ni kwa hawa watu ambao leo umewafanya wakae nje, watu ambao leo umekataa kufungua Kamigwa Polytechnic, watoto ambao hawana wazazi wasipewe bursaries, watoto ambao ni PWDs wasipewe bursary. Na nikwambie uache kutumia vijana wa watu. Kiria kirathi na mbere thiini wa Kirinyaga ni siasa itena umithio thiini wa Kirinyaga. Muthenya uria ungi ni turonire maria siasa thiini wa project cia governor na cia thirikari wale mukanduire marathi marabuja borehole na tugikiuma kuria